Niĩ ndarũgama haha na ngũbia igĩrĩ, ĩmwe ĩ mũtwe. Ndĩ mũmemerekia wa kameme kayũ ka mũingĩ, ũyũ nĩ mwaka waka wa 14 kuo. Na oroho ndĩ mũthikabu mwamũre wa kanitha wa JCM. Ithuĩ twĩtagwo ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha, twarĩkia kũigua cia matu-inĩ, mũndũ akainũka na mũtu. Ndacokire kũmenya mũtu nĩ wa bata rĩrĩa wainĩirwo nĩ mũigai. Inyuothe mũkĩamũkĩria no mũtu, no mũtu. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndĩraigua haha hagwetwo atĩ Moses Kuria ndarĩ wĩra, Agĩkũyũ mũgatheka. Nĩ harĩ maũndũ Agĩkũyũ mũbatiĩ gũconokera, na mũtigage gũkenagĩrĩra ũũru. Niĩ nĩ ndoririo nĩ Gatonye kana Moses Kuria nĩ egũcoka. Ngĩthima maguta makwa ma ũbishofu ngĩmathimĩra hau, ngĩmwĩra ndirona agĩcoka. Mo nĩ mararutire wĩra kũringana na ũrathi ũrĩa ndarathĩte, no nĩ ndĩraigua kĩeha hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũkwenda gũthiĩ rũkirĩtio rwehagĩrĩrio ciana iria ciĩ mũcene. Mũkoerwo andũ matangĩaria ũndũ. Andũ amwe ta Kuria ũyũ mũtigecirie mareherio cabinet nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ no mauge ca. Na tigai gũkenaga rĩrĩa ciana cianyu iria cingiuga o ĩtheri iroyo ikĩheagwo mawĩra, iria cingĩkararia ũndũ nĩcio iravutwo. Agĩkũyũ nĩ mũrakenerera ũru wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ na hinya mũno, tondũ kwĩrwo ndarĩ wĩra haha mũgatheka. Nako gakombe kau Musa aranyuĩra Moses Kuria, kĩrĩa kĩratũma tũkaiguĩre tha mũno, tondũ noko nake aranyuithirie Uhuru. Kana tiguo, nĩgetha mwĩtĩkie maandĩko ũrĩa moigaga, wega wa mũndũ no ũkamũcokerera, naguo ũru wa mũndũ, tondũ Kuria ndanabutwo nĩ kũremwo nĩ wĩra, no gũkorwo no Ngai ũrathiũrũrũkania ũru wa mũndũ wĩke atĩa ũmũcokerere. Agĩkũyũ ngwenda mũconoke for the first time, mũcoke harĩ na thutha mwĩyũrie nĩkĩ mwana wanyu ona thĩna nĩguo mũrakenera. Nawe Moses Kuria, wethe Uhuru Kenyatta na wethe mamu wao, ũmere nĩ wahera na ndũgathuguma kĩhingo-inĩ kĩao. Na tondũ nawe no wathoma na rĩaku, ũmere njokiai mũciĩ tondũ mwana mũciare, na angĩtua kũhũrwo hũragwo aroretio. Ndĩnama ona ndaga gĩtĩ kĩa minister nĩ ngona Ngai na maitho. I am very sure of that. Niĩ maũndũ marĩa mena bata maiti wĩra wakwa kana wa mũrathe kana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ wĩra wa ciana ici citũ. Twĩkĩre juhudi ciothe tũmahe wĩra. Na no nyende kũria nginya mũndũ wĩna mawĩra merĩ, tafadhali kĩengei Rumia wa JCM wakamemetigĩra mwana ũngĩ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa. Itũrũ gũkũ na wĩra wagĩte na kĩengei na mawĩra merĩ. Huo ni ungwana kweli? Huyu ni ungwana? Ndutigĩre wĩra mũndũ mwana ũmwe nĩgetha na ũruto ũcio ũngĩ nĩguo ĩ. Itũrũ gathenya kau ga kĩengei na kũrĩa no ikũmbĩre ya Ngai kũrĩa rĩ. Rĩ. Kĩengei ũtangĩgĩtigĩra mwana ũngĩ wĩra nĩgetha otoguo niĩ ũrandethera ngĩe na wĩra ũcio waku apotigĩre mũndũ ũngĩ na Ngai nĩ agũkũrathima. Na ndũkanjĩra ũhoro wa kũhera na kuhanĩra, tondũ niĩ ndĩ mũgatoreki na batha wakwe haha, na ĩkorwo he andũ hĩtagia niĩ thiaga kwĩ batha kaiga nĩ wĩhia wakwa mũnene makwa. Ũguo niĩ heraga o Juma na Kiumia ngamũkĩra